Aikari a Sabaki kaunti-inĩ ya Kilifi makoretwo mambĩte kambĩ haha thibitarĩ-inĩ ya Sabaki makĩenda kũheo neti cia kũmagitĩra kumana na rwagi. No ũingĩ ũyũ wa andũ ũtũmĩte mĩbango ya kũheana neti ĩreme, na kũringana na Aikari ona atumia aritũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũheo mĩaka ya mbere matirĩ marona mũndũ wa kũmatungatĩra. Tukiingia pale twasukumana, ukiniona hivi mimi mjamzito sijapata neti mpaka saa hii. Kipanga foleni unaambiwa njoo siku fulani. Sasa sijui kama leo ndio siku ya mwisho tutapata ama tutapata hatuelewi. Tangu juzi anapita hapa, ako na siku 4 anapita hapa hajapewa neti. Hati jina lake halionekani. Hilo jina liliandikwa vipi kama haliwezi kuonekana kwa orodha ile ambayo imeorodeshwa? Aikari maugĩte nĩ kwarĩ na mũbango ũrĩa mendekithĩtie wa kũheana neti ici wa kũhũthĩra athuri a matũra arĩa marĩ na umenyo mũiganu wa andũ arĩa marabatara neti ici. Hizi neti sisingepewa hao wazee wa vijiji ndio wanaotujua, wangetupea rahisi sana. Wangetupatia sisi kwa rahisi kwa sababu wale ni watu ambao wanatujua. Wao waliandika majina kulingana na zile sehemu za mzee wa kijiji na nyumba 10. Lakini sahihi kuna wengine wanasema hivi tayari yule amekuja anasema wala waliandikwa jana na majina tushaandika kitambo. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno rugĩte nĩ rwamũkĩrĩte mateta ma aikari aya na rũrĩ na mũbango wa kwĩra amwe maabitha ũgima wa mwĩrĩ makinya wona manyitĩkana na mahĩtia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.